Gĩcigo kĩa Laikipia ithũĩro nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ mbara cia kĩndũrĩrĩ, mũingĩ ũkiuga ũteti nĩ ũkoragwo ũgĩcangĩra ndeto ĩno na gĩkĩro kĩnene, na ũguo matingĩenda ateti makũriũkia thĩna ũyũ rĩngĩ. Robert Mwangi, ũmwe wa atongoria gũkũ, nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ wa gũkũ ndũgetĩkĩre kũhũrithanio nĩ ateti, ĩndĩ metĩkĩre kũiga thayũ na ũrũmwe. Na tukae na amani, tupandane, sababu jirani yako utamfanya nini? Utamuua? Huwezi, ni jirani yako. Na chumvi ni wapi? Ni kwake. Hata moto ikiisha kwako ni kwake. Kwa hivyo tuangaliane hivyo. Mũingĩ wa gũkũ nĩ ũrĩtio kũnyita mbaru mũtongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga, kuona nĩwe ũngĩhota kũmateithia kũnina thĩna wa ũici wa mahiũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe ngahĩha gũkũ. Na sisi sio pande zile zingine za Mount Kenya zinasema zinataka hapa, zinataka hapa. We want to be near government. Na government ni Jubilee na Azimio. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũingĩ ũrĩa ũnyitaga mbaru ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ marugũrĩtie mĩhang'o ya kambeini cia kũmathĩra mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga kura. Mwĩhoya andũ aitũ a Nyandarua mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mbara-inĩ ĩno ya gwetha kura cia mũtongoria ũrĩa moko-inĩ make nĩ tũkũhonokera kuo ciana citũ na maũndũ maitũ mothe. Maugĩte Raila Odinga nĩwe Nyandarua erorete igũrũ, arĩkĩrĩrie tabarĩra iria ciambirio nĩ President Uhuru Kenyatta no itirĩkĩte. Na marĩa mega Uhuru our president ambĩrĩirie nĩ tũĩ baba nĩ akamoya na makinyie mũico ta cold storage nĩguo ona tũnine thĩna wa kũigaga indo citũ ta waru na minji na karati. Mau Road. Mwena wa Orojororoko ateti no marathiĩ na mbere na kuha mũingĩ ũkamaikĩria kura. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na kĩama gĩa TSP Waithaka Kĩrĩka na mũnini wake Wainaina wa Gĩkonyo maroiga Nyandarua kũrabatara mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene na ũkũnyitithania mũingĩ wothe. Mathĩna marĩa megũkũ Nyandarua tũrona marenda solution ya andũ erĩ, mũndũ wĩna hakiri ta cia Kĩrĩka, mũndũ ũĩ mawatho, na niĩ ta mũndũ wa mathabu nĩ ũndũ wa kũmanage mathabu, gwetha mbeca na gũthondeka ona development thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua. Should be putting up industries. Koguo rĩa tũrĩikara thĩ tũgĩcia no tũgwĩkĩra ministry ĩrĩkũ, nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna mũndũ ũngĩhota kũmenya ũhoro wa gũkũria iganda, tũhe kĩganda kĩa iria gũkũ, kĩohe iria gĩtware kũndũ gũgĩtwo kĩ. Morĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua ndũgetĩkĩre gũthura atongoria na mĩthingi ya ciama, no marore ũhoti wa mũndũ kĩũmbe. Kwenda tũrirae mũno na gwĩciria ũhoro wa kĩama. Gũtirĩ kĩama gĩgathiĩ mbunge kana gĩgathiĩ kaunti. Nĩ mũndũ ũgeka atĩa? Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.